Maya ni mamwe ma maria tukuhariirie INooro Hwainĩ. And like a broken record, Kenya Kwanza is stuck. Still talking about the handshake of 2018, the Nusumukate of 2008, and so on and so forth. Kenyans are past that stage. Thirikari na mũng'ethanĩro gwĩkanĩra mĩkana mĩhiũ igũrũ rĩa mĩrũrũngano. Inos Njiro kwa mũrota chairman wa KTDA thutha wa David Shoho gũtiga wĩra. Gĩkundi kĩa atumia a Nyakinyua kagema kũria ciari marĩmĩre ũndũire wa Ũgĩkũyũ makĩrera ciana. Na mugwanja mweri wa mugwanja mwaka wa 2023 turi na ngatho cia mwanya tugikwamukira mitambo-ini ni undu wa kunyitanira na ithuĩ niguo tukumenyithie maria twatinda tugikuhariria kuma miena itiganite ya bururi ningi kwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihi. Stanley Kenya juinwe twina ki harimo memereke witu no thiomirwo tauri na njira ciiko njitagwo muruki wa mucoki maya nimo mohoro maria turi namo. Abuge na maseneta a mũng'ethanĩro maugĩte no kinya magatabania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari toria marabangĩte kuma gatatu ga kiumia gĩkĩ thengia mahahũra maria maratũngio nĩ thirikari. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto makiuga matironeka ta maramenya mathĩna maria maragithia a Kenya toro ta kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Abuge o hamwe na maseneta mũng'ethanĩro meyumĩrĩtie gũkindĩra mũrũgamo wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya wa gũtwarithia mĩrũrũngano na kũhinyĩrĩria thirikari ĩigue mateta ma Kenya. We are here to confirm that the peaceful protests are planned for Wednesday, Thursday, and Friday this week are on, as earlier declared by our leaders. Atongoria aya ni maracukira thirikari kugeria guthoga mutaratara wao wa kugania irore iria irongoreirie kuruta wathani wa President Ruto guku makihita guthie na mbere na mihango yao thengia wa njama iria ciarĩirwo ni thirikari cia gutumura ngahiha na kumaigirira murigo uyu. They are crying and saying, oh, this signature thing is going nowhere. But they are actively sabotaging the collection of signatures. We have had over 1,000 attacks on our website that is being used for collection of signatures. They have even cloned the website to try and, confuse our supporters. For the first time in the history of this country, we are being made to understand that State House has sanctioned the enlisting of militia to attack peaceful demonstrators. For the first time, we are seeing leaders coming out openly to declare war against the people. Wacha Ruto aelewe, asikie hakuna vitisho ambavyo kwamba atavitoa ili watu waweze kunyamaza na kuvumilia. Ni mokereire atongoria aria maratuhuka mĩario ĩngĩtuthũra ngahiha bũrũri-inĩ na mĩkana ĩrĩa ĩrarutirwo mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. We take great exceptions to the continued threats to life of our leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, as propagated by senior leaders of the Kenya Kwanza regime. There will be a price to pay for those threats. Kũringana na thirikari ya Kenya Kwanza ona ikiugaga ni ya Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ndĩroneka ĩrĩ na mbica nginyanĩru ya ũrĩa maũndũ mahinyĩrĩirie Kenya na mũno megiĩ thogora wa mũtũrĩre. We said stop any conversation about anything else. Let us talk about food for our people. And that conversation will take place on Wednesday, on Thursday, and Friday. In their view, the cost of living is not so high as to warrant protests. That is how a regime that has abandoned people's agenda thinks. And Kenya Kwanza is obviously one such regime. Because Kenya Kwanza does not seem to understand or know how hungry and angry Kenyans are.
merite thirikari maundu ni meri marumbuiye ya Kenya na njira ĩrĩa yagĩrĩire na wakorwo matikũhota gwĩkagwo mehere wathani-inĩ. Ngĩribotera INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mere ya andũ 12 nĩ thikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola ikereka-inĩ rĩa gatano rĩa ũthikũria wa mĩrĩ ya arĩa kwĩrĩkanaga makuire kũrũmĩrĩra wĩtĩkio mwogomu wa mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie. Namba ya arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra wĩtĩkio rĩu ĩrũgamĩire andũ 403, andũ 95 makĩhonokio, andũ 37 arĩa magiritanĩtio na wĩtĩkio nĩ maikĩtio ngono, na thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwĩka ũthuthuria wa mĩrĩ 258. Mĩhang'o ya ũthikũria wa mĩrĩ ĩgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Tukima kumwana ũcio wa Shakahola gũtũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa arĩmi a kahũa kuma mwena wa Gĩthũngũri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu marenda thirikari gũcokia kĩgĩna kĩrĩa kĩaheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ gĩa kũrurumũra ũrĩmi wa kahũa nĩguo mahote kuongerera kahũa karĩa mekũgetha ũrĩa metereire thirikari ũkinyanĩrie mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Oho marenda thirikari kũgũithia thogora wa bataraitha na ndawa cia kũhuhĩra, na kĩo kĩgĩna kĩrĩa thirikari yarutĩte gĩa Cherry Fund kĩhũthahũthĩrio mawatho nĩguo arĩmi mahote gũkomba. Charles Gĩkunga wa Kariuki ena riboti ĩno. Arĩmi a kahũa kuma ithĩi mũgwanja cia thothaĩtĩ ya Komuthai marenda thirikari kwamba gũcokia kĩgĩna kĩrĩa kĩaheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ gĩa kũrurumũra ũrĩmi wa kahũa, na kũrĩa o gĩthĩi gĩa kahũa bũrũri-inĩ kĩarĩ kĩheo na kũgathĩkwo macini cia kĩrĩu cia gũthima kahũa, gwakwo kwa mĩnanda ya cuma ya kũmithia kahũa na kũgathĩkwo gwa CCTV nĩ ũndũ wa ũgitĩri. Twahetwo 4 billion shillings cia mũbango ũcio wa ithĩi icio ciothe cia Kenya, no milioni 400 cia rekereirio. Icio ingĩ nĩ tũragire nginya kũmekĩrĩra thĩinĩ wa budget. Mũbango ũcio nĩ wakwamire na ithuĩ bunge tũtinekĩra mbeca cia kũrĩkia mũbango ũcio. Arĩmi aya no mendekithĩtie atongoria ao a ithĩi ciao arĩa merĩgĩte kũhagũrwo gũthuthurio magĩkũĩrwo kũhũthĩra ũru mbeca cia arĩmi cia mũigana wa ciringi milioni 19 na iria ciatũmire mage baida ya magetha mao, na rĩu marenda kũrurumũra ũrĩmi ũyũ nĩguo kwagĩa ũgarũrũku mateithĩke. Andũ matinahota kũrĩhwo wega tondũ tũragĩrĩirwo kũrĩhwo kuma 60 upwards gũthiĩ na igũrũ, no rĩu gũtinahoteka ũguo tondũ nĩ makuire mbeca milioni 19 cia arĩmi. Andũ acio indo ciitũ nĩ marĩaga na njĩra ya kwĩgerera, ona matatũrĩtie na makwa indo ciitũ ciothe magakua makĩgaĩra mũrĩmi atoĩ akwĩmĩra oro ũguo agatigwo ũrĩa tũrĩte. Gũkorwo mũrĩmi ndamenyaga kahũa gake kendagio kũ, kendagio atĩa, ndaheagwo milling reports na ona sale schedule arĩmi aingĩ ona matirĩ maciona, na koguo nĩ tondũ o ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũteng'erania naguo nĩ tũrona nĩ tũkũgĩa na waragania thĩinĩ wa industry ĩno ya kahũa. Oho nĩ marendekithia kĩgĩna kĩrĩa kĩarutĩtwo nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta gĩa Cherry Fund kũhũthahũthĩrio mawatho na mĩtaratara ya gũkombithio nĩguo kĩhote kũmateithia. Kaĩ tũtangĩoya mbeca ici citũraga akaunti-inĩ mĩaka 3 ciĩtagwo Cherry Fund. Mbeca icio cianengerirwo KPCU nĩo meyataga nacio, ndati ciao nĩ cia arĩmi aya. Mbeca icio handũ hikome akaunti iciarage njahĩrĩra tũtoĩ ireagwo nũrĩ. Kaĩ tangĩnengerwo arĩmi aya o toguo anake na airĩtu maraneo mbeca ici ciretwo Hustler Fund. Arĩmi aya mũndũ etĩkĩrio akombe na thimũ athiĩ agũre bataraitha ongerere kahũa gake, production ĩthiĩ igũrũ, magĩe na economies of scale, mahote kũmanage ithĩi ici. Arĩmi a kahũa gũkũ makoretwo makiunwo guoko ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ ũtongoria mũru, na rĩu kuona thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwĩka mogarũrũku ma wendia na thũgũrĩ ya kahũa, makĩenda kwĩharĩria kũrĩma kahũa kwa ũingĩ nĩguo mogarũrũku maya magĩkinyanĩra magateithĩka. Atĩ thaa ici hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩnyitĩrĩire mũrigo ũcio wa kahũa, ĩkorwo atĩ nĩyo ĩkuonia mũrĩmi atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcoka mũgũnda nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ĩkũmwekĩra. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Komuthai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Bodi ya ruhogero uramati wa macani bururi-ini KTDA ni yanereire kwamurwo kwa Enos Njiro ta muikariri giti wa ruhonge ruru gucoka ithenya-ini ria David Shoho uria werega gutiga wira. Kwamurwo kwa Njiro uria ukoretwo bodi-ini no kwa ihinda ria miaka 3 riu ni gututhurite mawoni ngurani gatagata-ini ka nyitite mithiini wa urimi uyu. Muhomo wa arimi ukimenereria itua riri na kuga matina kuruhanio na utongoria wa Ishoho ndurari na ucuke. Wangari Maria wa Muigana na riboti makiria. Thikũ nini thutha wa gũtuĩka atĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KTDA David Ishoho nĩ yeheretie wĩra, rĩu Enos Njiro njerũ nĩanĩrĩirwo ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ rũhonge-inĩ rwa KTDA rũrĩa rũramataga wendia na ũgũri wa macani bũrũri-inĩ. Nĩ itua rĩrarakĩtie arĩmi amwe na njĩra nene na mokĩrĩirie ũtongoria rũhonge-inĩ rũrũ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtua matua mategũkuruhania arĩmi. Nĩ tũmakĩte mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũraigua mũnene witũ wa macani atĩ nĩ arũgamĩtio na gũgathurwo mũndũ ũngĩ. Rĩu twĩna kĩeha kĩnene mũno ona tũrarigwo nĩ atĩa. Tigo kwĩna kĩhoto kĩega mũndũ kũrutwo ro ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũrabatara gũthurwo na ithurano cia bũrũri-inĩ nĩ kũheanagwo ihinda na gũkerwo mũndũ ũrenda gũthurwo eyumĩrie nĩgetha atuĩke wa gũthurwo. Ũguo tũtigĩkwo na hena kĩhoto kĩiganu. Arĩmi aya arĩa nĩ akuma ithĩ-inĩ cia Gĩtwe, Karĩnga na Mĩtũndũ-inĩ Gatũndũ ya rũgongo maugĩte nĩ marekwĩra kũrĩ na ũteti ũkungĩtio wa mũranini ũyũ makiuga ũtongoria wa Ishoho ndũrarĩ na ũcuke. Ciamani akorwo agĩthurwo atĩ ũngĩ na nĩ tũĩ ũhoro wa sector macani mũrĩmi ageraga thuru arĩmi-inĩ akathurwo aima gĩthĩ-inĩ agathiĩ factory kuma factory makanyitana mema director magathiĩ kũrĩa Sunuan magacura mũndũ wa marenda okorwo nĩ director agathi kinya agathi bodi ĩrĩa igũrũ. Nĩ twĩkĩrĩte kĩeha mũno tondũ na matinagĩa na kuga atĩ kwĩna gĩthurano, tutinaigua gĩthurano. Rĩu tũkakĩrigwo nĩ atĩa. Ndĩrenda matwĩre ũhoro wa ma, tũrenda ũhoro wa muni, matwĩre mĩbangĩri kĩhũthĩkĩte nĩgetha magathura ũrĩa. Ũndũ ũcio rĩu no ũkorwo ũrĩ na thĩna mũno. Kũngĩkorwo nĩ kinyĩte handũ ta hau no tũrie thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũcio na nĩgetha ĩrore wega nĩgetha sector ya macani ndĩkae gũtuĩka ya kũinama tondũ yainama maũndũ maingĩ nĩ mekũhĩtana mũno kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩrĩma macani. Arĩmi aya maugĩte nĩ marakoretwo makĩona umithio wa mogarũrũku merũ marĩa merĩga gwĩkĩrwo ũrĩmi-inĩ wa macani, rĩu makĩenda ngucanio cia ũtongoria rũhonge-inĩ rũrũ ihorohio nĩgetha ũrĩmi ũyũ ũgacĩre makĩria. David Mũnũ wa Ishoho nĩ akoretwo atũhete njĩra njega ya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na macani na ũrĩa tũngĩhota kuona wega wa macani. Nĩ atũrutĩire wĩra mũnene mũno. Rĩu nĩ tũrarigwo arũgamĩtio atĩ na gũkarũgamio mũndũ ũngĩ. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ akĩrũgamĩtio na njĩra ĩrĩ. Kuma rĩrĩa aingĩrire nĩ tuonete ũtiganu mũnene mũno wa macani ona arĩmi makenete mũno tondũ mbeca cia mweri tũramũkagĩra mweri 24 na tũramũkagĩra cia mĩeri ĩthiĩte. Rĩu ndagĩka ici tũrahinga macani mbai mweri 5 tukona pay slip. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ Ishoho ũrĩa itĩna rĩake gũtungata ofici-inĩ rĩrabatie kũinĩkĩrĩra mweri-inĩ wa 6 mwaka-inĩ ũkĩte wa 2024 ahandĩte cira igoti-inĩ akiuga nĩ gũtindĩkĩrĩrio aratindĩkĩrĩirio kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu. Mũcirithania wa igoti rĩnene Jairus Nga augĩte cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tariki 25 mweri-inĩ ũyũ. Cira-inĩ ũyũ Ishoho augĩte kũrĩ na andũ marĩ na uge mũnene thirikari-inĩ arĩa makoretwo magĩthoga ũtongoria wa rũhonge rũrũ na marahũthĩra icoka ciao gwĩka mogarũrũku mategũkuruhania arĩmi. Ngĩribotera INooro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Tũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte. Tũkwamba twĩkĩrie o hanini tu no nĩ tũracokereria. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Katoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. See?
akamba netwabikiwa. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo trophy, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Imara Lands Investments Limited ikoreto eremia ketatu ya uheani wa title deed kore we moigithia Jumamothi mweri 29 the 29th of July neturagwetira igogona inere ya uheani wa title deed ne Korea Maxland Hotel Juja Heu tukoreheire 3% anniversary discount Joska 499,000 Nakuru, 295,000 Nanyuki, 225,000 Matu, 200,000 Horazimo, 0717-444-333 Mara Land Investments Limited, Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Niukwenda buroti ogwa kajoba shago koborithia hostels, go downs, Airwave Properties Limited twina commercial plot shia 50 by 100 Juja Township Waima Thika Superhighway. Buroti ishi iriganetie na JKUAT University na ya farafara ya arami ya kuma Juja gothie Gatondo igaraire mugonda thiini Juja Town nyoba itireciaga akobori na yo rent nejaga thogora ni milioni 4 nginya milioni 8 kurigana na haria broti iri. Oka Unicity Mall first floor. Horathimo iri screen yaku. Airwave Properties Limited. Mogoda no title.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Mitambo-inĩ tuthie na mbere na mohoro. Aciari hamwe na arĩa maikangĩtie matuko nĩ moritũ kũiyũkia rĩtana rĩa kũruta ciana ciao kĩrĩra kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩguo ũndũire ndũkanahuke. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa atumia arĩa mainaga nyĩmbo cia ũndũire kuma Wanjerere Kangema Mũrang'a, makiuga thirikari ya kaunti ĩbatie gũthondeka kũndũ andũ mangĩthiaga kũrutwo nyĩmbo o ũndũ ũmwe na maũndũ ma ũndũire, kuona kaunti ya Mũrang'a nĩyo kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Victor Kĩnuthia nĩ acereire gĩkundi gĩkĩ na kũhũndũka na riboti ĩno. Ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũthiĩte na mbere na gũtiganĩrio ũrĩa njiarwa ciroka. No gĩkundi kĩmwe kĩa Nyakĩnyua Wanjerere Kangema nĩ kĩnyitanĩte na kwambĩka kũinaga nyĩmbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ mũbango-inĩ wa gũthara ũndũire ndũgathinĩkane, na rĩrĩa mekũina ndũngĩmetigithia. Mĩhumbĩre yao nĩ mĩiganu gũkwĩra nĩ maretĩĩra ũndũire wao, na rĩrĩa megũthiĩ igongona no nginya mũndũ akarora mũrunawe kana matonyo na hangi nĩ cikarĩte wega. Gĩkũyũ gitũ nĩ tũrenda gũgĩcokia nĩgetha tũtuĩke andũ a kũnyitia, tondũ ona ndũrĩrĩ iria ingĩ tũrona irahũthĩra Gĩkũyũ kĩao. Okorwo nĩ mĩkĩrĩre ya nguo, Gĩkũyũ andũ acio angĩ ndũrĩrĩ icio ingĩ ona angĩkĩra thuti ona thiĩ mbunge arĩ ona cuka wake nĩ tuonaga ũguo. Mathai akoragwo na cuka, kana tiguo atumia nĩ akoragwo na cuka wake, ũguo nĩ kuonania ũndũire wake ndendaga gwĩka atĩa kũtiga. Mũmathai arĩ na mũtirima. Ona mĩrĩre yao maratarĩria mekĩrĩire mũno irio cia ũndũire iria aingĩ ao matiganĩirie, makiuga Mũgĩkũyũ ndanyitagwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ kũrĩa irio cirĩ na hinya. Twarĩaga okorwo nĩ ikwa, ndũma ingĩ ciarĩ kuo nginya cietagwo cia Gĩkũyũ, ciarĩ na rwagatha rũingĩ mũno, nayo na rwagatha rũu nĩ ndawa. Nĩ gũkoragwo na ithuĩ tũrugaga ndũma, nĩ tũrĩ ndũma cietagwo cia Kĩgoi, nĩ tũrĩ ndũma icio cietagwo cia Ngirigaca. Ngwacĩ icio tũrugaga tũkarĩa, nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ, nĩ tondũ na mahĩndĩ nĩ makũgĩa na hinya. Na gũgakorwo atĩ nĩ twarĩaga irio cia mũkimo, ciarĩ cia Noe, ciakimagwo wega mũno nĩ a maitũ na magekĩra nyeni cia kahũrũra. Na irio icio warĩa no gũthithina wathithinago na taru kwĩna heho. Na kuona kaunti ya Mũrang'a nĩkuo kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi, marauga thirikari ĩbatie ĩthondeke kũndũ andũ marĩthiaga kũrutĩrwo kĩrĩra na makarĩa irio cia ũndũire, makiuga gwĩka ũũ no kũhingũre nginya mĩeke ya mawĩra. Atongoria aitũ matũnyitĩrĩre, nĩ tondũ ũndũ ũyũ no tũũnyitanĩire tũrĩ ithuothe nĩgetha tũhote kũũtambia kũndũ guothe. Tũĩ atĩ kamwaki kanini nĩko gakagia mwaki mũnene na ũgatuĩka wa kuoneka. Kũgĩe mĩkawa ya tourists no tũkene no tũteithĩke, tondũ ona ciana citũ hau nĩ cikuona mawĩra, na ona ithuĩ nĩ tũrĩhotaga kũruga irio cia ũndũire, tũgoka tũkenderia atarii acio na ithuĩ tũkagunĩka, ona tũkaguna ciana citũ, na nĩgetha ciana citũ ikũre tũthiĩ na mbere na kwendereza kana gũtambia kaca, na nĩgetha ndĩgatuĩke ya gũthirĩkĩra oro ũguo. Ngĩribotera INooro TV kuma Wanjerere Kangema, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Coalition ĩkĩnyitĩrĩra atĩ mũthenya wa gatatũ nĩguo ĩkarugũria mũrurumo wa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio cia mĩrũrũngano, President William Ruto na Raila Odinga merĩtwo nĩo mena cabi cia kũhingũra mĩario ĩrĩa ĩngĩeheria bũrũri mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũũrikia irima-inĩ rĩrĩa kwĩruta gũgũbatara nditi nene. Ona kũrĩ ũguo atongoria hakuhĩ othe a gĩtarũ gĩa gatagatĩ maugĩte atĩ matikwenda President William Ruto atambũrũkie guoko kũrata kũrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro, amwe magĩkwĩra atĩ ũcio nĩ mũtaratara ũngĩrĩkĩrĩra na cira wa kwenyũra na thirikari. Rwanyambura no ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru.
rungu rwa mathaa 48 bũrũri ũrorete kũrika wagagu-inĩ ũrĩa mũritũ mũno ũteti-inĩ wa ica ikuhĩ thutha wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition kũnyitĩrĩra atĩ no ĩgũthiĩ na mbere na mũbango wa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio cia mĩrũrũngano kuma mũthenya wa gatatũ, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ya ngwatanĩro ya ciama cia ũteti maroiga atĩ no wĩthemwo kũhĩtũkĩra mĩario. Mũikare thĩ inyuĩ without your handlers, without your advisors. Now you seek your conscience, because it might be too late by the time to get we realize that we need to talk. Tuketi pamoja kama taifa tutatue mambo haya. Misimamo mikali itazua matatizo makali kwa nchi hii tunapoenda. Ritana rĩa kwaranĩria rĩrambĩrĩrio nĩ kanitha, no gĩcunjĩ kĩnene kĩa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩnyitĩrĩire atĩ kwĩna ũira mũiganu wa ũrĩa ngeithi cia ũteti gatagatĩ ka mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari gũkũ bũrũri-inĩ cingĩthingithia mwathanĩre, na gũkĩrĩ ũguo maugĩte atĩ matigũcienda kiumia gĩkĩ kana thikũ cigũka. Nĩ tũronire hathara ĩrĩa tũrathire ya gũtuĩka nĩ kwagĩire handshake. Ithuĩ twatuĩkire andũ marahĩtwo gũkũ bũrũri ũyũ atĩ Raila na mũndũ gwĩtwo acio marĩ nao nĩo matũmaga atĩ mũndũ nginya gũkũ ndangĩaria. Bũrũri ũyũ twahĩtagwo ta nyamũ. Rĩu tũcoke hau rĩngĩ atĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa handshake. Hapana. Akorwo nĩ makwenda twaranĩrie mathĩna marĩa marĩ namo ma kĩwatho moke bunge tũcenjie, na nĩkĩo twamanengerete bipartisan talks mathiĩ maiguanĩre kĩrĩa tũkwenda macenjie. Nimeherire nĩ tũramenya kwĩna mathĩna maingĩ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya megiĩ cost of living gũkorwo ĩrĩ igũrũ, no maũndũ macio matigũtatuo nĩ tondũ wa maandamano na gũthũkangia indo cia mũingĩ. Maũndũ macio mekũreherwo solution yamo nĩ tondũ wa andũ gũkorwo magĩcoka mĩgũnda-inĩ. No ataaramu a maũndũ ma ũteti maroiga atĩ President William Ruto na Raila Odinga mena matua merĩ rĩa kũgeithania kana kũnyitĩrĩra mĩrũgamo yao mĩrũrũ, no o itua rĩna mawega na maũru marĩo, na mũthia-inĩ maya kũgwa mwena-inĩ wa ũru ũrĩa mwegega. Andũ a Mount Kenya matingĩenda kũigua atĩ no gũkorwo na ngeithi, tondũ ona ngeithi icio kaingĩ tarĩu ona thutha wa Raila kũgeithania na former president Uhuru Kenyatta, ngeithi icio itiateithirie Wanjiku, ciateithirie andũ anini mũno, nĩ cia gwĩcarĩria. Nĩ andũ maretigira mũno andũ mangĩaranĩria atĩ inyuĩ andũ Mount Kenya region nĩ mũkũlose, tondũ gũtirĩ na kĩndũ mwĩgwatĩrĩte, tondũ mwathire thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza mũtena nginya kĩama kĩanyu gĩgĩciaca, na kĩama kĩrĩa mũrarĩ nakĩo gĩgĩciaca andũ aitũ o kĩmwe kĩrĩa mũrarĩ mwĩgitie gwĩkĩo nĩkĩo ũrona nĩkĩo kĩrenda gũthũkio na kũbunjwa na kutupiliwa mbali nĩ thirikari ĩno. Koguo nenda kuga atĩ mũndũ ũrĩa egwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ aretigira mũno kũngĩtuĩka atĩ andũ nĩ mekwaranĩria, nĩ aretigira mũno, na nĩkĩo ũrona makĩattack mũndũ ũgĩtwo Mũgathe Uhuru wa Kenyatta, tondũ nĩ ageretie gũtuĩka kwetha popularity yake karema, andũ matiramuigua, andũ matimwendete, andũ matimwĩbokete, ona andũ matimwĩtĩkĩtie. Koguo ena thĩna mũno wa kĩndũ gĩtagwo legitimacy thĩinĩ wa Mount Kenya region. Mũthenya wa Juma mũcemanio-inĩ wa atongoria arĩa mathurĩtwo na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na arĩa mathamĩire thirikari-inĩ ica-inĩ ikuhĩ, atongoria a gĩtarũ kĩa gatagatĩ marerire president matikwenda ageithanie na Odinga, nake aramerĩra atĩ ndangĩtĩkĩra makinyanie hau tondũ nĩ ataũkĩirwo wega thogora wa kũiguithania thirikari na mũng'ethanĩro. No President William Ruto agĩthing'ĩrĩrio ahũthĩre icoka cia thirikari kũnina mĩrũrũngano, aragũmĩrwo nĩ kĩgeranio gĩa kũiganania ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ na kĩũga kĩrĩa akoretwo akĩyũmbĩra na nja. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika akoretwo akĩhunjia bata wa kwarahũra werũ na kũribariba gĩtarũ gĩkĩ kuma ũkombo-inĩ wa kwĩhoka mabũrũri ma rũraya, ĩndĩ nĩ mbica ĩngĩcambicũrwo kuonekana arageria kũnyitithania Afrika na gwake ndaraiguo. Mabũrũri-inĩ ma rũraya akoretwo akĩyũmba ta mũtongoria ũhĩmbĩirie wĩyathi wa meciria, matua na ũteti, ĩndĩ angĩhoria kayũ ka mũng'ethanĩro mbica ĩno ĩngĩtharũka o rĩo. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra rĩera rĩa thayũ
thayo uria atongoria aikiro itiganite maroiga waya gukorwo ucuhite karurigini karia kangitwikio kana karumarumio ni ciiko na ciugo cia President William Ruto na mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga. Ngiribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Tigukuhiriria bypass Asha nikuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera Ardhi Properties Limited. Twina broti cia 40/60 Ruiru Murera na mugoda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass. No ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaica bei makiria. Thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari. No kuona broti kuriha na kuinuka na title. Thimu ni 0740650650 kana utusherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. Ardhi Properties Limited. The best investment on earth is Ardhi. Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi 200 shiringi 200 no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucie wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura star 832 hash kana sherere www.bomayangu.to.ke ushoke wekere shiringi 200 ta besha cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetũkwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura star 832 hash. Boma Yangu is a government affordable housing project. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50/100 turakwenderia ciringi 450 ukariha deposit ya 100 na cio cingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũrigania na kanitha wa Catholic.
Nitwacokereria tugutwara iharo-ini guku na kuo nimenye uria maundu marathii na mbere na kwigariura. Mbĩtĩka cia World Cup ya atumia ciatigaria thikũ ithatũ ciambĩrĩrie mabũrũri-inĩ ma Australia na New Zealand, na ũmũthĩ tũramũrĩka gĩkundi gĩa C. Timu cia Spain, Japan, Costa Rica na Zambia nicio irĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ gĩa C. Spain igitongorio nĩ njorua Alexia Putellas rungu rwa coach George Vilda. Spain ĩgathaka ngucanio ya mbere na Costa Rica kũrĩ tarĩki 21 kĩharo-inĩ kĩa Wellington. Zambia na Japan igacemania kĩharo-inĩ kĩa FMG tarĩki 22 gũthaka ngucanio ya kerĩ ya gĩkundi gĩa C. Riboti cio kuma iharo-inĩ nĩcio tũkũrĩkia nacio mohoro maitũ ma INooro Hwainĩ. Tucemania rĩngĩ wona ciahana thaa 3 na thaa 3 ta mũtugo mũthenya wa Jumatatũ. Nĩtũgũtarĩrio riboti ĩrĩa twĩnayo ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo mũrĩki wa Mũcoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Na wona ciahanda thaa 3 mamwe ma mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ hamwe na tabarĩra ya itugĩ ũmũthĩ tũkĩaranĩria na mũtumia wetagwo Masi Njiriri. Nĩ tũgũkũmenyithia nũ na nĩkĩ ekaga wona ciahanda thaa 3. Nginyagia hĩndĩ ĩyo thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.